Ametoka no twana kĩarĩrĩrio horo wa muno na ndekire irathi turi ametoka nayo it's endless. Oh yes. Yes. No ni ukora mundu na mutoka yari ni ukora family it is almost impossible ukora family the entire lineage o mundu na ngari pana ti matuko maya. Yes. Ngatwathia no ngeri lineage ya Kibaki ya Uhuru uri mundu tariki kuri mundu thia maguru mundu tari mutoka ya thia maguru entire Kita udah ke hau. Otani ngari. It's very profiling. Yes. Ndungikora family na kindu gitagwo ati mia kwa mia unless it is the family of the lineage ya Dubai, the emirs. Oh yes. And the crown prince. To family ukoraga yo. Yothe. O mundu wothe ni arehetwo gikiro giake. Kia thamaki. Teuro yo family ri. Ndigwĩcia ni mari mundu wethaga wira. Acha. Tigwa sharuthi. Amana. Ndigwĩcia ti kwa King Charles. Family yothe. Ati he mundu ngiuga atiriri. Andu mauga ati no ni marekereirie mwana. Ni acio ni ropio nini. Andu maneneire bururi-ini no uri. Tiga no yo. No uri magia mafuti. Watigirwo kwa gicagi. Uno uri magia mafuti. Agitwaga macani. Ariu anyina ni mawasiri. Mamurekereirie. Wari. Ona matioga thimu yake. Wako niwe urutaga twira twa 200. Atura ohagira andu erio. Na nikio inaga kuda ciothe. Na muru anyina anyuaga njohi ya ngiri na ite. Na matiki muteithio na ngĩmuonera andũ nginya thirikari-inĩ kinya kwata wabici. Royal family. Royal family matiũndũ ta ũcio. Hapana. They are all wealthy. Yes. Gũgĩciarwo mwana ũcio ko aciarĩtwo anogoreirio ũtonga ũrĩa wĩho. Yes. Yes. Na igai rĩake rĩho. Exactly. Na rĩrakora mbere yake. The same with the emirs at Dubai families. Tondũ kũrĩ kamonaki. Yes. Acio no makao kĩrathi kĩao. Yes. No nĩguo kũrĩ. Some are very rich. Yes. Some are there. Yes. And the upper middle and the struggling. Yes. Yes. In the same family. Yes. Brothers and sisters. Yes. No one ito. Yes. Yes. Rĩu nĩ ũkoraga rĩu aya me igũrũ rĩ. For some reason nĩ macolonizaga aya me thĩ kidogo. Nĩ ũndũ ũritũ wa mũhuko. Yes. No na probably muona tio. Nĩ aya me thĩ wa mamera atĩ mũnene. Agĩũka ũgĩtuoyagai. Mwenda kuoya ko? Niwe gũtĩra harĩa ũngĩtuoyerai. Bata nĩ mũkora handũ ingĩ muoya na mũke gatene. Sawa. Niwe agĩtũkora kamũtĩ-inĩ. Kamũtĩ-inĩ ha? Kamũtĩ-inĩ ũtanakinya Mbaraki. Sasa mwakora mumwĩte thaa 2:30. Wakinya hau tu warĩrie. Sawa nĩ ngoka. Wakimera gatene. Ũkora mũndũ ũcio kamũhĩtũkĩte mũkahũra thimũ. Hau nĩ ũrona ngari ĩngĩrũgama we. Ngari ĩkĩrĩ mahiũ. Mathire kũrũgama highway. Mathire kũrũgama highway. Mũndũ ũcio no amũtware magũrũ. Auma muoe harĩa rungu igũrũ wa reri Gĩthũrai. Amuoere Mbaraki. Tondũ ndangĩrũgama hau tondũ wa masoja rĩ. Athiĩ harĩa kĩanda. Yes. Harĩa kamungu-inĩ. Yes. Hau nĩ amũrarũgama. Nĩ ũhoro wa ngari mũrĩmenya. Hau mũkwenda ndũgame kũ? Ngari atuĩkire mũndũ. Nĩ kũrigwo kote gũtuonaga. Ndĩmuonete biũ. Ngari ĩkĩrĩ tiri. Ĩtiranio handũ hothe. Ningĩ thibindire nyumĩte nayo kũu ingĩrũgama hau tũgũkĩhũrwo nĩ ingĩ. Tũtikwĩrĩte mathabu mau rĩu tũgũkona ha. Ũkaya mbere. Kana tũthiĩ Gĩthũrai stage. Ndigũcoka thutha. Ndiracoka na thutha. Ezi. Mũndũ ena mũtoka agĩkua handũ rĩ. Oiguaga mũndũ auga atĩ ndĩaga ngari-inĩ ĩno ĩrakua. Ĩno ĩ irima. Rĩnĩ kũ? Kĩgua mũndũ ũcio akũria atĩrĩ. Nĩ matatũ ndĩragĩũka nayo. Irio ti wega stage ũthiĩ mbere. Naizi mwĩcirĩria wa ndereba rĩ na mwĩcirĩria wa mũndũ wĩ magũrũ rĩ ũkorete tarĩ different. You see your mindset nĩ ũthiaga stage ũkoya kĩ? Koya ngari. So ona ũrĩa wagoka kuoya rĩ agũkuoya matatũ irũgamaga. Ũkamwĩra we ũraingĩra stage thĩinĩ. Ndĩrakĩingĩra stage gwĩka atĩa thĩinĩ?
kana ndirigana ndagakuo githitowe nio tuoyagirwo mukoyo no ni matatu ithe ti umendwe kire matatu eno ndio unaona tare namu aya reke tuke mundu agikinya riu kugia ngari yake ri niako amenyerete kudiuna andu mena ngari makamuthomera riu ni amenyaga kuga atiriri nwana muico wa ngari cirakua de hau bere de muico bio hau ni akoko ni yes nigena ndireba ukehituke ciothe omwe athiete yes ukora wahura mundu ukoya na ngari ukire hawe dia stage ego ni urona mundu urendia matumbi leo nyume ngari njuke njathe mundu wa matumbi ni mago mare kuwekaga we njoroge hari mundu waigua nikegwa ndagira kana niwe ye tiume na ninguone akego mundu gatiri tuaga tukaine ka koria kawa ngari ndukaine ya ngari ne stage hari ninge guoko ko ngari ndengeruga mande guoko kungi kirai barabara ni mukire bara guoko kundira mwande murutete na mutikaigera nduka mukire bara muke ha hena mute munene wa mubariti kebo badala bade marakaraga yes urugamite handu riu rugamaya ngari ra miguru tuoyagirwo haha ndie tirinde mwagira handu ariku ino ti matatu na ni mumenya haria muri oyagirwo mukaroga mandu ya thiteji murake nyingiria gethura ithoko ngikate ahe kindu kugura kuo na indo nengegurire tutie turaumira barai kani ukuingira thoko ya mahiga soko ya mawe nikuo turaya matunda tuoya soko ya mawe bokora hingirio ndirori raita murigo nake ono mwakerikia yes kenye ngeje guku gwikatia na ingi utigegere thie mbeca cia nduthie mumerie mwagire mibango mukiaga guku munyingiririe ndu na muganirano mnakaja ni herami rogekua utire ndoro waje kaiwa mundu wako atiri ngari ne cingiraga yana azetu ukamenya uguthiri photo sikingiraga yes all right